itself. Yes. History reinvents itself. History reloads itself. Maũndũ marĩa mothe ũrona mekuo marĩa maingĩ-rĩ marĩ o kuo tene, but they had different names. Oh yes. Yes. Tene-rĩ kwarĩ kĩndũ gĩetagwo sugar daddy. Those damn days. Yes. Yes. Na sugar daddy magĩcorwo mbica-inĩ-rĩ gwacorwo gĩthuri gĩtungu kĩnanda kĩnyitĩte kĩnuku kĩa ngũkũ. Ũcio nĩ sugar daddy. Acio nĩo metagwo sugar daddy. Nĩ tene-rĩ ici tene nĩ kwarĩ kĩndũ gĩetagwo kuth. Yes. Andũ nĩ marĩ mĩtugo we tene, maũndũ mamwe nĩ marĩ thithi. Yes. Yes. Mũngĩiguire mũirĩtu atĩ mũigue mũthoni ena sugar daddy. The outcast. Mso, no igũra ũcio. Koici nĩ gwacenjirie kuma manjia gwĩtwo mbamba-rĩ matwaragwo nginya gĩcagi. Aya. Shamelessly matwaragwo nginya gĩcagi, mũndũ ũgathiĩ na mbambas wake Aya. agĩũka na V8 no kaihũrĩtie buti Oka kũrĩa aciari akamũkĩrwo tene-rĩ ũngĩathiĩ na sugar daddy waku tondũ metagwo sugar daddy. Sugar mommy was very rare. Acio nĩ marĩ nema kũhĩa gathanda kamwe kamwe. Sugar daddy ũthiĩ nake gĩcagi kwanyu atangĩakĩ-introduce-rwo kwanja kũngĩathirwo gũtiagaga tata wanyu DCI. One. Yes. DCI. Yes. Mwana wa Njiko mũndũ ũcio menake mũthuri ũcio-rĩ nĩanyua tũtawa twa memory. Nĩũndũ wa dementia. Niwe makoragwo nake noko mũigĩte karoreni ti mũndũ ũtoĩ ũguo. Mũthuri ũcio na mĩaka 68 nake na igana akĩrĩte ithe wa Njambi na ĩrĩ no amahika matatũ agĩteanaga. nako kairĩtu kena mĩaka igana. Njambi mũndũ wĩna mĩaka 27 nagũkawacigite rĩu nandigagwo atĩrĩrĩ makĩaranĩria-rĩ tondũ ũyũ no amwĩrie ũhoro wa reri-rĩ waragia kĩ ũyũ amwĩrĩte ũhoro mũingĩ akĩrĩ wa imaginate. Rĩu Njambi nake amwĩraga irĩkũ nĩmekũiguana cia huosa waragia atĩa ima ũyũ sugar daddy-rĩ na njuga mĩtugo ĩyo ndĩkorwo ĩ mĩega tondũ no imagine wĩna gacirĩ ekuo nĩ ta mũthoni na wĩna mĩaka yaku ĩrorete 70 ũkamwĩra ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ maindia maitũ tũgĩatũra mĩgũnda ruai na mũhũri wa mũciri-rĩ kairĩtu nĩ mageragia, they act interested, very interested. Tũgĩatũra mĩgũnda na mũhũri wa mũciri-rĩ hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ ndereba wa kamotho mbamba ũyũ kamũndũ wetagwo atha magũgũ tũkĩrĩanĩra iguku agĩtuĩka thuruai. Slay Queen ithikĩrĩirie. Oh my God, it's so interesting. Alafu ndokire guhoro rĩu twauma hau-rĩ tũgĩthiĩ kũndũ kwĩ mũthuri wathiĩte Renjiko. Yes. Njiko nĩ thukuru iria cia tene. Nĩ thukuru Renjiko nĩ the Legislative Council yarĩ kũrĩa UK nĩo makamire up na gatiba ga bũrũri wa Kenya. Of course largely taken from the Magna Carta, the British Magna Carta. Mũthuri ũcio nĩ arĩ Renjiko mena Kongo Karumba na ciengoneko kengwere inyuĩ twaracũcũ mũcinge menya bũrũri ũkũrĩa cũrutĩte. Araria na Slay Queen. Araya Slay Queen ũhoro wa the struggle. Yes. And the partition of Africa. Kĩmwĩtaga maitũ. I tell you. Wakamwĩra atĩrĩrĩ. By the way, unajua Diamond by the way waliwachana na nani? Waliwachana na Mama Tifa Dangote. Imagine waliwachana. Sasa hivi wako na mwingine wa huko Kenya. Diamond. Ni analala shiti.
Sasa ni mastori bwana. Tuone mtie level mwe ya thinking. Yes. Yes. Manze imagine Rayvanny. Rayvanny kuna venye manze wamekosana na Diamond. Mati hiyo ndinengo nitoko matumira wa maingia mai withani. Ba home wa maingia. Kalore usile kwinire. Etwara mbaba ziyo. Kokoria high end. Yes. Yes. Makahoro amapiano. Yedo ya mapiano. Shaimbembe. Shaya. Shaimbembe. Yes. Kaiwa wuzu ya tiri. Ihongo isine singi hire. Ndoki twaire ndinje ingirie noi. Atwekere kamwe kawanga nango. Dikaraga denyiki na dire dona wakuterera. Akaigwe sawa na ngurumo ya thamba. Hende ara ya video yasire kwini keina thimu araihereirie ndona hakuhi araihagiriria thimu wakira video eni enyoka maito enyoka tagwa renge mbu coke iguru sawa hapo ja niende rakwira mirago ya ngokuonia eno ne kionjo mirago ya ngokuonia ngwamba ngotware handu hetagwo ya mihehu ikaro kia wazee eko haya ruringo wako kwe mundu cinaga mburi koko ni mundu wetagwo menja gutware handu hau namenyerete kuiva Lekuni airia handu henari ba iria cie mwena wa high end na wa kegi. Yes. Mwena wa high end ni ukoga TV kani kahura o CD cia wanjaro. Takoe address yakwa inya ithatu mugwanja. Kaua ile lu akiona ni njoo kundu kwega maito. Yes. I place manze ina shugeshia bakona ice cube go kwe hagione hoyo tuko. Hakuna ice cube. Ndaiwa karo hayo na sogo tereria mothe ni ngwira mwangia kuinukie ko kwenda gatothi ni sogo tereria haifai ngauti yangu na kuongoza ngauti yo ni angoza Mungu dina mwangi monjo era karuma. Kako haka. Muhake. Sile kunine wetekera. No, it is a lot of work. Oh my. Mbabas. It's no joke. Mbabas. Kodironake. Ndo kiango swale kondo ndege thaka. Ningoro githaka na okunya hururu. Ondo gwetagwo. Ile tambushi. Ngotwale ko tiga wikara goko Nairobi. Tothie Ngoni miago. Yes. Inge wethira wandu athi story kuma no akwe story gokie. Oh my god, Slay Queen. Yes. Asikia hiyo. I'm telling you it is tough. Irio nicio nyonaga ta hena thina. Slay Queen akawate nilete chicken wings. Alafu ufanye unilete nini mayonnaise. Alafu pia uweke vitunguu kidogo. Saute on the side. Mwire tureke ngui. Ndio mtu imirire. Kamau. Donde kango ya goswiri donde kaga moyetu yamenye irio ja. No sinange ikondo ria wekira gaco bare ine. Nwe amachwe irio ja. Na Slay Queen ndare ona ngũnja gũtũ. Na murehere ngĩrima. Na igo.